Ihinda rĩrĩ mambura ma thigũkũ matanyĩtwo kũnyita thing'a, mũingĩ nĩ ũrĩtio ndũkahũthĩre kĩgĩna gĩothe na kũriganĩrwo nĩ mabataro ma mwaka ũkĩte, na ithenya-inĩ rĩu kũiga mũthithũ nĩguo matikanae kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa Biashara Sacco nĩwe wũikĩtie rĩtana rĩrĩ, akiuga ona thengia wa ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra, o mũndũ arĩ na mweke wa gwĩbanga na kĩrĩa kĩnini kĩroneka, ũndũ ũmwe na gwetha njĩra ingĩ cia kũimbaimbia mũhuko. Nĩ harĩ bata mũndũ gũkorwo atĩ kũrĩ kaũndũ ũreka, reke tũtige itĩ hingo ciothe gwetarĩ atĩ no hĩndĩ ũkona wĩra wa wabici. Wĩra wa wabici nĩ matare na nĩ manini, ona tũraigua kũndũ kũngĩ nĩ kũbutanwo kũrabutanwo. Koguo rĩu andũ aya nini rĩ, tũtige kwamba gweterera kuona mawĩra atĩ gweterera mawĩra ma wabici, twĩkagĩre o kaũndũ kau hihi ũraira kanini gangĩkũrehe ciringi 50 ciringi 100 rĩmwe, ambĩrĩria nako na Ngai nĩ agũkora o ũgĩthiĩ na mbere. Ona mbuku ya Ngai yugaga atĩrĩrĩ, Ngai arathimaga mũndũ wĩrutĩire. Mbeũ njĩthĩ nao nĩ moritio kwaga kwĩhoka mawĩra ma wabici marĩa mataroneka na njĩra hũthũ matukũ tũrĩ. Njũgũna akiuga makoretwo mũhari wa mbere kũhũra njeki arĩa marambĩrĩria biacara nini matũũra-inĩ. Ũrakora youth nĩ rakinya almost 40% ya aigithia Biashara Sacco, tondũ mũndũ ũkwanja wa between 28, 29, 30 na 35 rĩ, acio marĩ wonjorithia-inĩ wa kĩrĩa ũrĩa wa igũrũ mũno. Andũ marĩ mabiacara-inĩ ũngĩthiĩ thoko-inĩ mataũni-inĩ nĩ a mĩaka ĩyo. Andũ acio kĩrĩa mendaga no hope and encouragement na advice, financial advice. Icio nĩ tũmahe arĩa twathiĩ matũũra-inĩ. Ona nĩ tũmetaga Sacco-inĩ gwitũ, no one twĩtĩte anake maigana na magoka banking hall, kana magoka boardroom, ta kũrĩa twaona boardroom tukaria nao. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio kũnyihanyihia mamwe ma magoti marĩa marongererwo Kenya, akiuga ingĩ nĩ mararemererwo kũiga mũthithũ na ningĩ biacara nyingĩ cikambĩrĩria gũcoka na thĩ. Thiĩ twauga thirikari nĩ ĩteithĩtie, nĩ ĩthiĩ na mbere na gũteithia mũingĩ na Saccos, at least nĩgetha Sacco ikũre. To Sacco ciakũra, Sacco nĩcio ikoragwo na mũrĩmi na mũthũkũmi wa thĩ biũ. Sacco nĩcio nyitĩrĩra andũ arĩa unbankable people. So Sacco ĩngĩcoka ĩteithio nĩ thirikari nĩ ĩkũhota gũkinyĩra andũ arĩkũ? Arĩa marĩ na kũrĩa rungu, marĩ na kũrĩa thĩ. Arĩmi a macani na kahũa kuma gĩcigo kĩa gatagatĩ na arĩa mambĩtie kũrĩhwo marĩhi mega ũkĩringithania na hau kabere, nĩ mahoyetwo kwambĩtĩria ũrĩmi wao, kuona no njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Nĩwona mbura ĩrĩa yurĩte, tukahoya Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩa gũkĩrĩ na mathĩna macio ma flooding rĩ, Ngai ateithie ma minimize. No kũrĩa andũ marahota kũhanda rĩ, nĩ moke moe wakulima loan. Wakulima loan tũheaga mũndũ na tũkamũhe grace period ya mĩeri 3 atĩ ũrĩrĩhagwo interest, tondũ irio iria nyingĩ rĩ nĩ cia mĩeri 3 ici cia naihenya. Kwa mũndũ nĩ akũrĩma na oke arĩhe loan na acoke athiĩ na mbere na ũrĩmi. Kũringana na Kenya arĩa twaranĩirie nao na arĩa maigithĩtie na Biashara Sacco, nĩ makenetio nĩ kwaga gũteng'erio rĩrĩa macererwo kũrĩha ngombo ciao, makĩgaithĩrĩrio rũgamĩrĩri wa Sacco ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩruba.